Nĩ kilomita 20 kuma barabara-inĩ nene ya Makuyu kauntĩ-inĩ ya Murang'a, kuria aikari ya gicagi gĩa Kinyangi matiganĩirio na kũgũmĩrwo nĩ ũkia kuria ũthii wa na mbere nĩ rũgano harĩo. Makionekana matarĩ na mwĩhoko wa mũtũrĩre, aikari aya mahoyaga ũtukũ na mũthenya mbura ndĩkanae gũthandana kuona nyũmba iria maikaraga cihũrĩte marima, ũndũ ũrĩa ingĩcũngĩrĩria mwaraho wa maĩ nyũmba thĩinĩ, kuria maugite nĩ magirĩtio gũthondeka nyũmba ciao na thengia wa kwambuka na gũtigia mĩanya mĩnene nĩ arũgamĩrĩri a kambuni ya Kakuzi Limited, arĩa kũrerĩkana makoretwo magĩthing'ĩrĩria kuga mũgũnda ũcio nĩ wao na kũnyarira aikari acio. Turigicĩirio nĩ Kakuzi, wathiĩ kunangũ nĩ thĩna, wathiĩ yani njĩra cia gũkũ nĩ thĩna, ũkiumĩra bara ũgere bara ĩrĩa wathegera bara njũru no ũkũnyitwo nĩ Kakuzi. Nimongereire kuga kambuni ĩyo ĩkoretwo ĩkĩmekĩrĩra watho na mĩkana ya ũrĩa mabatie gũikara, makĩũrio rĩrĩa mũndũ akwĩrwo makamenyithia arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo thikũ ithatũ mbere nĩguo ngari ĩrĩa yagĩrĩire gũkua mwĩrĩ kũheo rũtha rwa kũingĩra gĩcagi-inĩ kĩu na kuonania ibandĩ ciao makĩingĩra na kuma itũra-inĩ rĩu. Okorwo nĩ mũndũ wanyitwo nĩ thĩna arwara rĩngĩ akua akaga handũ angĩtwarwo, tondũ gũtirĩ handũ angĩtwarwo, atwaragwo na gũkũ. Rĩu ihinda rĩrĩa ndokire ndakorire atwaragwo na haha kwa mũbea agatigwo na hau. Ndaiga tũrwarĩtie andũ tũtingĩhota kuona, tuthiaga tũkuĩte mĩĩrĩ na kĩrĩa na tũmĩkuĩte na macengera, metagwo macengera, metagwo ũguo. No ndeto ĩno nĩ ĩkararĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o kambuni-inĩ ĩyo Simon Odhiambo, akiuga matiĩkuruhanĩtie na njĩra o yothe harĩ gwĩkĩrĩra watho kana mĩkana kũrĩ aikari a itũra rĩu. Kuhana ũguo, aikari aya nĩ makaĩte makiuga gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe ũkoretwo akĩmainĩria matũ tiga o cibũ wa itũra rĩu Francis Mutie, ũrĩa ũkoretwo agĩcakaya hamwe nao kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa makoretwo mamakũrĩire maitho, arĩ hamwe na wagi wa motungata ma ũrigitani, ciana cia thukuru gũtirika gĩthomo na wagi wa barabara cingĩgerekani mũingĩ. Nĩ tũhote kũnyitana gũtũkũnyita ta CBO nigetha ũkorwo nĩ tĩri ũyũ kũrora nĩ tĩri mwega mũno, no tũhote kũhanda onokorwo nĩ mĩkorobia, no tũhote kũhanda onokorwo nĩ mĩembe, ona marigũ nĩ mũno nĩ marakũra, nigetha mũndũ ahanda mĩkorobia yake ikũmi kana mĩembe yake nĩ arahota kwĩyonera kĩndũ gĩake gĩa kũrĩa. Rĩu mwĩhoko wao wa rũciũ ndũwĩyo nĩ amu manageria gũkaya maita matangĩtarĩka, no gũtirĩ ũmaumaga na njĩra kũmategera matũ.